na Kezia hana akorirwo agitwira ati wira uria Dennis muno munene arutaga munene pio kambuni yake ni ya Kakara riu Kakara ici mwingi mukihura nake tondu ukiri manager wake agiciura thaa cigana okay nie riu ta hau ri na riu macio ni Kezia wauga ni ndingihota kuga tondu wa mbere ri na meti ati ngitindaga gwake kana twatindania kana maundu make maingi ni ingi wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Geithika muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, tutongoretio ni Castro Media, twina Chuma Moto Media, twina Kikuyu Star TV, twina FM Show KE. Na gacokia ngatho muno ni uguo oka gutwirorera ningi muthenya ungi wa umuthi ni tukenaga muno na ni ngwihoyaga kaingi na kaingi ni wega ukaririkana gu subscribe thini wa channel eno tondu na ni nguririkanagia gu subscribe gutire kindu kirihagio na muthenya wa umuthi twina mugeni ungi haha na uria akoretwo agitio muno ni akoretwo akigwetagwetwo muno aikoni mukoretwo mukiigua kiria kuringana na issue ino irathi na mbere ya chukura ya Nairobi na Kezia ni haragwetwo Daisy ni haragwetwo Naomi o kuu thini gutire mundu roka haha akaga kugweta Macro Kachupa na ruo mothe Macro Kachupa niwe twinake muthenya wa umuthi ndiyo kana ni manager wa Chukura Nairobi na nikoragwetwo nginyogeretwo waru wa Gatarama ni ndirona andu hau magi comment no na tutambete kunyita mundu gwetwo Macro Kachupa ogeni ri ndenda nyambe nyite muruna wa ogeni nigetha nake akimugeithie na akimutonyitire mugeni witu ogeni. Yes, mukiriega eroreri a media ici ciothe mukiri haha uguo ndage mucokerie ngatho ni undu wa uria mugitwaranite na ithio nie nani gagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi tugiethete Gachupa ucio uguo nigo ndiriguragitwo ni mamu wa Kezia Gachupa ni tukimwethete na gitumi giake tukorwo tumwethete ni ati ni akigwetetwo maita maingi muno na tugagikiuga reke tukeigua onake story mwena-ini wake ri ikihana atia. Karibu sana mundu ugwitwo Gachupa andike ugikorwo ukigethia eroreri aitu na twagwetha muno na twakuhurira thimu ni woka na ihenya muno mwabice kidogo no ni undu wa gitio kianyu ri na to ni ngwetwo ngimurumirira ri ndakio reke njuke nigetha tukihota gutheria horo ucio na andu makimenye horo uria ukiri wa ma gakimugeithia muno ni njitagwo Macro Kachupa wa Katambe Kashike njugaga Katambe Kashike. Yes, Macro Kachupa ni ukoretwo muno ukigwetwo kuma muthenya wa mbere uria Kezia yumerire na gwitariria uhoro wigie guthingitha gwake na kihigo giake na Chukura ya Nairobi ri ni ukoretwo ukigwetwo muno no gukorwo ati wi hau gatagati ati we gutire handu utaragwetwo ni gukorwo gwiciria we niwe murata muno wa hakuhi wa Chukura ya Nairobi no ututaririe ri we mwamenya mukumenya na atia na Chukura ya Nairobi na nikugi gutuma ni gukorwo ukigwetagwetwo wa mbere andu ingi muno mati tondu nie ni hinya muno nyone online na twari street boys undu wa mbere ni ithuĩ twetagwo Chukura cia Nairobi iria cioĩkaine yani team A team iria ya trendire muno ya mbere so ni tukoretwo tugitwana gathabari kau uguo kuma hindi iyo ngina haha uguo tukikinyanitie na ugakorwo Dennis ni anjihokire maundu make muno na ngakorwo rimwe ngiumanage ta manager ona kana PA handu ringi hari aragethi so ngakorwo ringi ni ndironekana nake muno ona ndakorwo ndibise maundu-ini makwa tondu mundu ena maundu make ngakorwo ni ndiragwetangwo muno katikati ka maundu macio makwa magithi na mbere na makiria uhoro ucio ni ati nyumba iri ndirathamire soon tondu ye araikara na guku side cia Thika na ni bado ndirakuikara o hakuhi nao o side ici cia Thika handu etoje moko so ni ngukorwo ngionekaga muno tondu ngiumira andu ni magutura nake maundu-ini maingi so uguo kiu nikio ngwiciria gitumi gia gukorwo ngigwetagwetwo muno na ni uhoro wa ma tondu mundu hakuhi na andu acio ri ni maundu maingi o toria ngi maundu maingi maria makoretwo magithi na mbere
na nikio gitumi gia tugwite haha ni undu wa maundu macio maingi na mangi maria mekwirehe Makuro Kachupa ona itanamba kuhe DPP ambe akurie kiuria waiga ndukoragwo ukioneka mino online kari ki Makuro Kachupa ekaga ni undu uria njikaga muno ni ngoragwo video director na ni ngoragwo ndi social media manager so ugakorwo wi busy ukimanagera andu angi page ciao so ugakorwo we mwenyewe ri ni urakuonekana muno then you are too busy online. Yeah, okay, ni ndona maundu maria mathi na mbere online no ni personally ri ndire online no ndi online in different ways as a spectator. Yes ni uko manage page cia andu yeah. Makuro Kachupa ni ugikoretwo ugikiona maundu maria mothe magikoretwo magithie online uhoro wigi cokora ya Nairobi na mutumia wake Kezia. Hihi maundu macio we wita manager wa Dennis ri uramona atia? Twathie hau. Maundu macio ri ni maundu mama na ti maundu ma cloud chasing tore kuragituika macio ni maundu makoretwo mekuo na magakinya maripoke uko online ri ni makoretwo ho gwa kahinda. That means ni ta demo uguo ihuraga mai ikaremwo kuhold mai macio ikaripoka rimwe so that is it na nikio maundu macio makimenyete na magakimira guko social media na ti ati tutiageretie gusolve maundu macio tutiageretie kuma solve ngina magagitua mikanda makimenyeka nikio twagiuka haha uguo kanda nikio mwakinyetha nitha tukigerie tuone kana ni gwika atia ni gukuoneka undu ungikihoteka kukiagire yeah. Maundu maya waiga ni maundu makoretwo ho ringi taru no watura muraikara Kezia ona ni atu ni waturite muyi muraikara broti imwe gwa kahinda gaka na agitwira Dennis ona maita maingi ni akoretwo ringi agikoma gwaku ringi maikani iguru maundu maya mao ta ma ngigwa mambiriirie tari uguo tondu ni mugikoretwo na Dennis hindi ciothe die mambiriirie rino angikorwo ni okay gatakati-ini kau kurerikana ni athia kwa muci wa muiritu ri diari ho kihinda-ini kiu no ni mani akoretwo agithie kuria kwao mahinda kwa mahinda na ona ni ndathiite rita rimwe na nirio ria muico gutie gwathio ringi ni ndathire rita ria muico na ngwicia titene muno ngwicia ni kindu either 3 months hau uguo na ni twakorio tugisolve na maundu maria masolvagira ri ni maundu makoretwo already ni marasolve makaga kuhinga thiini wa ngoro ciao ri ringi uyu akaga kuhingia uhoro ucio masolve ugecokera ringi ngina gugakinya handu riu ria muico guthie ndathire ria muico kuona no rita rimwe ndathi ha maita macio mothe mathiite mundu ugwitwo Makuro Kachupa ni turaigua kuringana na uria Kezia agitwirire ne wewe murata muno wa Dennis na ni atwirite ati o ihinda kumiraga thina ukorwo ukiri muhari-ini wa mbere ni atengeraga kuri we na agakwira waririe cokora ya Nairobi hihi uhoro ucio ni wama ucio ni uhoro wama tondu ngwetwo ngiriria Dennis muno makiria ona hindi ria goka itha kwaria ni akagwo uguo kana ona angitua kwaria no auge uguo ona andu angi matakinyirio ni uhoro ni njiraga Dennis wa mbere kihiko ni gia bata na Kezia ni wa bata muno makiria no ugakora atiriri at some point ni ona mundu ucio ni a resist maundu maria ndiramwira niki tondu kaingi hindi tugutinda nake ri ni kuona mundu ucio ndiakoragwo ngimenya kana gutaukirwo what is going on ukona twathi handu event ri handu atuinuke direct urakora ringi twathi handu twaikara we are just doing nothing twateanga mathaa ukona ainuka kindu ona sometimes ngina ngamutiganie ngainuka tondu nona ndi na family yako no ngacoka ngona ndamutigari hau ndigutiri undu areka riu ngabindire kituikare nake nyone ni atia no ukona mundu ucio akinya ringi muci almost thaa 7 cia utuku nigetha athie akomete no ndi ndakinyira kumenya atiriri what is the reason na hindi ya maundu marathukire pio niguo aranjuriria atiriri nguria Kachupa na undu umwe itari ndakwa ni atiriri ni wiyuragia niki tuthiaga handu twaikara thi tukagura Del Monte tukanyua we are just online tukihatukira maundu ma online uguo we are doing nothing no wakora ndainuka njereirwo muno mucie ati ndathie ngomete uriwe uria niki gitumi riu mundu mugiri riu ona ndigutinda ngimucokeria riu ngambia gucurania why nikio ngina akinjiranie riu ri Kachupa ri reke uria kuhanika reke uhanike nona
nyingĩ ngoka ngarĩria Kezia ngamwĩra nĩ atĩa kũrathi nake mwena wake rĩ ngona sawa nona nyingĩ ndoka mwena wa Dennis rĩ sawa yani nginya ũkahĩngĩcanĩra ũkarigwo atĩrĩ nĩ atĩa ũngĩteithia andũ aya nona ũkona at some point ndĩrona rĩu nĩgetha maũndũ maya maripũke piũ ũkona kila mũndũ rĩ nĩ mũnogu on her side kana on his side. Rĩu we gĩtũmi gĩa kũinũka ũtukũ rĩu we wonire tarĩ kĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ Kezia mũingataga kana nĩ Kezia ũtarendaga ainũke mũciĩ? Okay, ona Kezia nĩ akũnegena tondũ nĩ kũinũka ũtukũ mũno tondũ nake rĩngĩ no akorwo ta understand nĩkĩ no na niĩ ngĩona rĩ ndĩrenda mĩario mĩingĩ no anyita ndĩrenda mĩario mĩingĩ na nĩkĩo ainũka agĩcireirwo nĩgetha rĩrĩ akore either Kezia nĩ akomire kana akore either onokorwo nĩ makwaria rĩ matikoria mathaa maingĩ no anyita so mũndũ ũcio agũthiĩ akome so mũico ũcio nĩ ũragĩtana rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo communication gũtirĩ na communication ta ũrĩa arauga ndaugĩte online nĩ ainũkaga acereirwo so that is it. Na rĩu ngũrie rĩ relationship yao na Kezia rĩ we kũringana na ũguo ũkoretwo ũkĩmĩona rĩngĩ ĩkoretwo ĩhana ta atĩa tondũ nginya nĩ kũringana na ũguo Kezia nginya aragĩtarĩrio we mũndũ nginya nĩ ũthiaga kuona ũgakĩhurũkanga? Gũthiĩ kũhurũkanga ndirĩ ndathiĩ kũhurũkanga ndathirio rita rĩmwe na twakinyirie ũtukũ so ndirĩ ndathiĩ in fact ndirĩ ndathiĩ kwanga mũthenya twakinyirie ũtukũ na nĩ mũthenya wa mũico piũ wa maita marĩa mothe athiĩte ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mũico no nĩ ngoretwo ngĩmenya maũndũ maingĩ mao na wa mbere rĩ Kezia nĩ endete Dennis na Dennis nĩ endete Kezia no ũkarigwo atĩrĩrĩ the reason nĩkĩ mena maũndũ macio mothe rĩ niĩ ndũngĩmenya nĩkĩ nginya gĩkinya handũ magĩtuĩka andũ yani mũndũ nĩ mũrakaru no nĩ mũrakaru gũgakinya atĩ no they can do anything nona handũ hangĩkinya nginya hakũhamu mũndũ ũrĩa ũngĩ nona na niĩ mwenyewe ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu agĩkorwo nĩguo gwagĩtuĩka rĩ nĩkĩo nderia Dennis atĩrĩrĩ we Kezia rĩ waikara kũu rĩ nake ũyũ rĩ tondũ niĩ nĩngeretie kũmarĩria makaga kũigua ngĩona maikara nyũmba ĩmwe rĩ they can harm each other nona ngĩra Dennis ũkai ũkatũikare nawe gũkũ rĩu Dennis akoretwo agĩikaragwo gwakwa ona hĩndĩ ĩrĩa tũtaraikaraga hakuhĩ rĩ there some point na harĩa thutha Dennis bado anaikara gwakwa nanyita na ndiĩ ka Kezia nĩ amenyire kana ndamenyire no nĩ aikarĩte gwakwa kĩndũ almost 1 week nona gwakwa ngarigwo nĩkĩ no anyita hĩndĩ ĩyo na Kezia hĩndĩ ĩyo Kezia nĩ ainũkĩte kwao nĩgetha rĩrĩ ndĩmwĩre tũthiĩ rĩu tũthiĩ kwao ndathiaga gwake rĩu nĩgetha rĩu tũkĩarie nĩgetha tuone ũrĩa tũkũgĩra mũtumia acoke mũciĩ. Hena issue ĩno ĩngĩ ya rĩrĩ wakaire ngũnengerete DPP ũria kĩũria hena issue ĩno ĩngĩ kũratuĩka Dennis nĩ agũthire mwana Iteke nginya agĩkũra maitho na we amũgũtha Iteke nĩ gũtheka athekire nĩ gũtheka no gũtheka athekaga no we rĩu nĩwe watuĩkire kuoya mwana koguo warĩ hau ũcio ũhoro hau hathiĩte atĩa naho nĩgetha nginya hakinya atĩ Dennis nĩ ekũgũtha mwana Iteke? Ũcio nĩ ũhoro wa ma no ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndakĩrĩ hau ũguo ĩndĩ akora Dennis nĩ akoretwo akĩkoma gwakwa kana akĩrara gwakwa rĩu akomaga hau gĩtĩ-inĩ so na ehumbĩrĩte na nduve nona rĩu Kezia akiuma kũrĩa aikaraga agĩũka akĩingĩra gũkũ rĩu gwakwa agĩkora Dennis nĩ ndaigua mũkĩaria ũhoro wa Pampers mũno na Kezia okĩte gwĩtia Pampers Dennis akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ na mbia nanyita na ndacokire kũmenya thutha-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ ndauga ndirĩ na mbia tondũ ikuĩte rĩ nĩ iregire gũtũma mbi no nĩ atũmaga mbia o mũthenya ĩkorwo nĩ breakfast ĩkorwo nĩ supper ĩkorwo nĩ kĩ nĩ atũmaga mbia so hĩndĩ ĩyo no atatũmire mbia acokire kũnjĩra nĩ ikuĩte kũrehete thĩna kĩruta kĩu ũguo rĩu rĩ Dennis matiaranagĩria wa mbere ũguo tũraria na inyuĩ na Dennis bado ndarĩ ready kwaria nanyita so oguo akiraga rĩ noguo akirĩte hau gĩtĩ-inĩ nake Kezia rĩ ndagĩũka na mwana hau ũguo no Dennis rĩ nĩ ehumbĩrĩte na kĩ na nduve so makĩambia kũnegenania rĩu Kezia nĩ ũranegenia Dennis nanyita akĩambia kũmũhumburania kũgucia kĩnduveti kĩu rĩu ũguo agucĩtie rĩ Dennis akĩrakara agĩikia Iteke nanyita na mimi ndĩramenya kana hena mwana kana kĩ tondũ ndigwĩciria nĩ angĩamũgũthire akĩendaga nanyita tondũ nĩ akĩendete mwana ũcio wake rĩu Iteke rĩu aikirie ũguo rĩ aikirie nduve thĩinĩ mwana tondũ arĩ hau gĩtĩ-inĩ rĩ akĩhutio nĩ Iteke rĩu mwana gwa
Nanyita mwana agwa rĩ na niĩ ngĩũkĩra ihenya niĩ ngĩoya mwana na ngiuma na kũu nja rĩu ndingĩkĩmatige hau ũguo gĩthiĩ ngĩthuthũra mwana ngĩmũthuthũra nginya agĩkira ngĩta wife ngĩmũne mwana rĩu nĩgetha thiĩ ngacobu maũndũ marĩkũ rĩu macio mangĩ no mena ndamba gũcukĩrĩkĩra mwana mbere ngĩne wife mwana wa Dennis kana wa Kezia kana wao rĩu ngĩthiĩ ngĩra Dennis atĩ tigai gwĩka maũndũ maya mũreka nĩwanyita na rĩu hau kwanza rĩu harĩ horu o ũguo rĩu ũgĩtarĩria rĩ noguo gwathire ndigũtinda ngĩcokera rĩngĩ rĩu nĩ nyite Dennis na nyite Kezia ndĩmwĩre we tiga na maũndũ macio piũ nawe tiga na maũndũ maya piũ rĩu Dennis rĩ ngĩmũruta rĩu tondũ woire Kezia akĩmũtwara rĩu nyũmba yao nĩwanyita na niĩ ngĩmabuata rĩu ngĩmarekania nona ndamarekania rĩ Kezia rĩ ngĩmwĩra ambe ume nja akiuma nja nĩ kũrũa mararũa kana nĩkĩ nake Dennis rĩ tũgĩtikwo nake hau ngĩmwĩra maũndũ macio ũreka ti mega na wĩcirie rĩngĩ na rĩngĩ tondũ no wĩke kĩũndũ ũtũre ũregulataga mũtũrĩre-inĩ waku tondũ thaa ici nĩ njũĩ wĩ mũrakaru na nĩ ma wĩ mũrakaru ngĩmuoya ngĩmũtwara o gwakwa rĩngĩ Kezia nake ngĩmwĩra ingĩra nyũmba na ndũkarie ũndũ ona ũrĩkũ we oya mwana na kuona oko tondũ nĩ ũbangĩte gũthiĩ rĩ angĩkorwo he handũ ũngĩthiĩ rĩ we amba wĩke atĩa ambe ũthiĩ nĩwanyita tondũ maũndũ maya ndona haha rĩ ndingĩenda mecokere rĩngĩ na ndingĩenda ona hanini mecokere rĩngĩ nake Dennis after kahinda kanini rĩ tũkiumagara nĩwona ndamũruta nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo Kezia hena ũndũ abangĩte rĩ ebange we ambe umagare okorwo nĩ akumagara tondũ harĩa hakinyĩte rĩ matingĩahotire gũikarania nyũmba ĩmwe nanyita so ũguo nĩguo gwathire na tũrĩ o hau ha gũikarania rĩ he andũ Kezia aratwĩrĩte atĩ he andũ nginya Dennis aikarĩte atakũrĩha nyũmba na makĩhingĩrwo nyũmba mĩeri ta ĩrĩ ũguo na maikaraga gwaku hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma? Ũhoro ũcio nĩ wa ma na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya tondũ ti wega gũkĩanĩka mũrata guo kana arata aku na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wamenya tiga nĩye araugire online ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkamenya yes nĩ maikarire gwakwa almost 2 months na maikara gwakwa rĩ rĩu nĩrĩo rĩu monire hĩndĩ ĩrĩa tondũ mũndũ agĩtũraga o harĩa agĩkoragwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mateithĩkire rĩ matiandigire kũrĩa ndaikaraga rĩu nĩho maugire atĩrĩrĩ na tondũ nĩwatũteithia mũno rĩ onawe rĩ kũrĩa tũrathiĩ nĩkuo tũgwĩka atĩa tũgũthiĩ na ngona no wega tondũ nona he maũndũ mangĩahanĩkire okorwo ndiathire nanyita so ngĩona no mũbango wa Ngai na hĩndĩ ĩyo arĩ thĩ mũno na ngĩkĩmũnyitĩrĩra in any way ngina mwana wake ngina kila mũndũ nĩ ndamũnyitĩrĩire onakorwo ndirĩ na ũhoti ũcio na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akĩmarathimire magĩthiĩ magĩkombora nyũmba ĩngĩ na maũndũ mothe magĩcoka o ta kawaida rĩu tiga thutha maracokire gwĩka atĩa gũkĩhĩtania haya Kachupa we nĩ wauga nĩ mũkoragwo na Dennis maita maingĩ ona ũtukũ na nĩ wauga nĩ mũinũkaga ũtukũ biũ hihi harĩ a single day mwanathiĩ na Dennis kwa mũhiki ũngĩ apart from gwa Kezia kũrĩa twanathiĩ na mũhiki rĩ na nĩ tene mũno rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Naomi na no rita rĩmwe tu peke yake rita rĩmwe tu na ndonire akiuga nĩ maita maingĩ of which nĩ rita rĩmwe tu peke yake na twathiĩte ũtukũ na Dennis anjĩte twathiĩ gũthaka pool nĩwanyita ndanjĩte twathiĩ kwĩ mũirĩtu tondũ tũtiathiĩte nyũmba yake twamũkorire wĩra-inĩ na ona rĩu nĩ Naomi ũraiga nĩ mũritũ twathiĩte anjĩte wendo ũrĩa tũgathake pool tondũ mũirĩtu ũcio rĩ arĩhagia pool na gatuka kangĩ ona itangĩririkana nĩkĩendagia nĩwanyita ndiĩ kana nĩ kĩrabu kana nĩ ndũ nĩwanyita kaya kanyamũ tu kanini ndiũĩ na ũma nĩkĩendagia hau no ũhoro ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ harĩ na pool na nĩyo arĩhagia na ũcio noguo mũthenya tu ũrĩa tũrĩ twathiĩ kwa mũirĩtu na tondũ nĩarokire arauga haha rĩ ũcio nĩwe mũirĩtu tũrĩ twathiĩ nake na tũtiathiĩte gwake twathiĩte hau wĩra-inĩ na kuma in fact ngari tondũ twathiĩte na ngari rĩ Ngai arĩ na maindo na gũkũ thutha na ndaikarire hau mbere aikarire na gũkũ thutha na twathiĩ tũhingũrĩte ndirisha na atumia angĩ magĩtũrora hau mũno no niĩ ndiĩ na maũndũ maingĩ tũkiuma hau tũgĩthiĩ o ũguo arauga gwakĩgũtha na nyingĩ kũu nĩ gũthaka pool nyingĩ gĩthaka na after hau rĩ tondũ ndangĩkĩmũrekia bara rĩ akĩmũtwara nginya kũrĩa agĩikaraga
tondu gwakire utuku nona na ithu tukiinuka hindi agitwaro o mutwarire nake ito mutwarire nake tondu ni twakiinukania nake na no mini rakorirwo akiuga ati wena ni mwaine muno na ataingi muno acukura tondu ni mukoretwo mugithie nake maita maingi mukamutiga ngari ni tondu arenda guthukia reputation ya cukura hihi ni mukoretwo maita maingi muno mugithie na Naomi uguo rakiugire wa mbere ri haria atigirwo ngari-ini ri no hakigutha na atigwo ngari-ini ni ndendire kumenya nie ndiabuatire Dennis Road ndiendete nie guthaka pool mundu hena maundu maria endete so nie ndatigirwo ngari-ini kwenda kumenya uyu muiritu no nikiekaga anyita so hau tukiarangia ri ni guti undu angweteithia nga Dennis agaki nanyita na anjirie tu ni muini ngimwehia ni recordete nyimbo ndi recordete na ndenda kuingira ki industry-ini na ndrenda Dennis akindeithia kana kitutirie mangi ukira hau nie ngiuma nja tondu ndungiikara na muiritu ngari-ini ringi mwagitigwo hau andu no mecirie maingi ni ngiuma tukiaria na thimu ningithii na kuu nja ngiurura tondu nake Dennis agithaka bunda ikarire muno agicoka ngari ithui tukiinukia muiritu ona ndingikwira kwao niko tondu nie aigirwo handu bara akiuga riu ni haha na ngari ikigarurwo na igikate na gutiri undu maririe so ndingia hiuhira gwiciria atiriri either ni arakimwenda kana matienda kana ndu ni maundu macio ndingihotire gukorwo ngimenya na muthenya ucio tu noguo tuli tuonana na muiritu ucio muiritu ucio ni agwitwo Naomi no arakorirwo agitwira ati he hindi we tondu na uria aratirikana aratwirire exactly tona ni muthenya wa ira ati we ni urakorirwo ukioneka ko tarakenio ni ndugu yake mena cukura ya Nairobi na ni wakorirwo ukimuria kaendaga Dennis makoma magitigana na Kezia na agitwira he response ire agagikwirire hi no korwo ringi ugitaririo horo ucio kahinda kau ndatigwo ngari-ini ri ni ndamuthoma maundu maingi nanyita na after kuma hau ri nie ndakirire o matigitwo nake ngari-ini tumurie ri indiuga ni twatigitwo nake ngari-ini nigetha ndimurie atiriri we yani ndimumenye nanyita no ndathomire kaundu na afterwards after maybe a few weeks ngigua ni mambia kureha na iguru yani Dennis na Kezia ri ni mambia tari ngucanio ciho nanyita riu nie ngichat riu ubaithe arutire namba yakwa ko nie ndiune kwarutire namba yakwa nanyita anga ni ye one chat ri nanyita riu tugichatia kijeni na Naomi ki ngimratirire namba ithe ri tondu Dennis na Kezia na mahitania muno ri what are you up to? Are you dating? Are you yani do you have anything between you and him? Kijira yes agani ndiramwenda na no nginya ndimwende tondu mundu ni mundu na ki ngimira okay ndirarega no mundu ucio ri ena mutumia wake na mundu ucio ri we ni oi wega no anyita ndirabatara gutaririo ngimira atiriri so akijira ni ngatigirira Dennis na Kezia na mahita ni mahitania icio nicio ciugo ciake na tiga message icio ciacokire igibuteka onake ni ayuguo akijira ngatigirira kiko kia Dennis na Kezia ni giatho ngimuria niki akijira tondu ri Kezia ri agania numire nanyita uguo niguo anjirire ngimira atiri then after how ri ni ndire na bata na Dennis nanyita uguo niguo ugire na akugeria juu chini a make sure Dennis na Kezia na mekate ni mahitania na ngimira atiri riu aiko basi guti undu wina kina Dennis ri then ureka uguo niki nanyita akijira tu no gukorwo Kezia anga ni amurumire agake ngwici anga mari arata kindu ta kiu uguo na akijira ena boyfriend yake Maju so daina bata na Dennis nanyita that means ni maundu maria mothe makoragwo makiario ri ni nderangi na Kezia mwenyewe atiri ndakanyite maundu ma serious tondu mundu wa mbere anjirire ena boyfriend Maju ona mahitania gutiri daina bata na Dennis wa gatatu bado ati ni aku make sure na ni akugeria juu chini a make sure ni mekate ni matigana na nikio Dennis urigura a record video rugatu ni turagitiganire riu nduraikenia kana maundu macio ni murigura kaudio takau ndiko so uguo niguo gwathire na ni wakorirwo kimenyithia Dennis ndeto iyo
nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra tondũ ona Dennis audio-inĩ ĩyo rĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ hena ũndũ werĩte Kachu, that means nĩ ndamwĩri na akĩnjĩra atĩrĩrĩ basi angĩkorwo ndwenda nginyĩre Dennis rĩngĩ tondũ ndamũkanĩrie gũkinyĩra Dennis rĩ, akĩnjĩra Dennis ena thirĩ wake wa puru wa 200. Niĩ mwenyewe ona Dennis ndoĩ, niĩ ngĩmũtũmĩra 200 maya merĩ, ngĩmwĩra nĩ ndagũtũmĩra, that means ndũkamũbuatĩre, no ndienda mũciĩ wene ũthũke. So ũguo nĩguo ndekire ta mũndũ mũgĩ na maũndũ macio makĩamba makĩhore. Rĩu harĩa hacokire kumĩra juzi rĩ, nĩ atĩ Kezia nĩ ekire atĩ nĩ arumirwo mũno ciugo njũru mũno na Kezia akĩigua ũru mũno, akĩrigwo atĩrĩrĩ mũirĩtu aranumĩra kĩ, onokorwo tũrĩ ũndũ nake rĩ, onokorwo mena ũndũ na Dennis rĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ nake, nĩ wanyita. So bataire kũmũtwara bori, Kezia no borithi athire akĩmũthitanga. Nake Dennis rĩ, tondũ nake ngwĩciria ndarĩ na ũndũ nake rĩ, gũkĩrĩkana eke njutinio nake amenye ũrĩa Naomi ekuoneka nĩgetha atwarwo borithi, nĩ wanyita. So gwĩkinya nginya Naomi nĩ atwarwo borithi, no kuma hau rĩu nĩho maũndũ marekire atĩa mathũkire, tondũ Dennis nĩ twathiĩte nake kũndũ kũraihu mũno hĩndĩ ĩyo nĩgetha Kezia rĩu magĩthiĩ magĩcire na nĩgetha Naomi akorwo akĩrekererio kana case something like that. Kuma hau rĩ, rĩu tũka kũmagĩra rĩ, ũtukũ tũmagĩrĩrie ũtukũ rĩ, niĩ mwana wakwa nĩ arwarire tondũ nĩ kwaurĩte mbura nene, rĩu ndiũĩ kana nĩ akĩgucĩtie heho, niĩ ngĩmũtwara thibitarĩ o hau ĩteithie. Nĩrĩo Dennis abuatire, agĩbuata rĩu acokia kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩtũikanie igũrũ na Kezia, nĩkĩo ndoka kũrĩ inyuĩ na gũkũ ũguo thibitarĩ-inĩ. Gũcoka ngari-inĩ rĩ, maũndũ maingĩ, ngari ĩrathiĩ nĩ mambirie kũrakarania biũ, yani nginya into an extent nginya nĩ maranyitanĩra gĩbara, nĩ wanyita, na twĩ bara, nĩona ĩyo nĩ ũru. Rĩu Dennis akĩrakara, Dennis nĩ mũndũ wa marakara ta bomu, nĩwona. Rĩu arakara rĩ, akiuma ngari na agĩthiĩ, nĩ wanyita, auma ngari na agĩthiĩ rĩ, nĩrĩo ahũrĩire, akĩnjĩra Kachipeka ũguo ĩ, handũ athiĩ njĩke ũndũ mũru rĩ kana twĩke ũndũ mũru rĩ, twoya ngari ĩ, make sure nĩ makinya mũciĩ, na wakinya mũciĩ rĩ ũnjĩre nĩ makinya, nĩ wanyita. So bado at the same time ona mahĩtanĩtie nĩ aramind family yake ĩkinye safe, nĩ wanyita. Na ndauma rĩ, ndiakirie ngari matawa, akĩnjĩra atĩrĩ we nĩkĩo ũtarakia ngari matawa, that means arĩ o within, nĩ wanyita. Akĩnjĩra na wakinya icio cabi cia ngari make sure nĩ wanekezia. Ũguo noguo ndekire, ngĩmakinyia mũciĩ wega na ngĩmũne cabi na ngĩmũrĩra thimũ ngiuga nĩ makinya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngĩmũria rĩu wega arara nakũ, akĩnjĩra niĩ ndarara kwa DJ tũthomaga naye kanitha, ndirarika DJ ũcio etagwo atĩa, nĩ wa Gĩthũrai, rĩu of which ndiĩ kana nĩguo agĩthire kana ndiĩ, no ũguo nĩguo ũhoro ũrĩ, na ũguo nĩguo njũĩ, na ũguo nĩguo niĩ akĩnjĩrire. So after 2 days Kezia twarakĩmũcaria ũguo, rĩu hau rĩu after 2 days rĩ, niĩ nani ũguo Kezia aramũcaria rĩ, nani ngĩmũcaria handũ ararĩ na kũu nja rĩ, rĩu nĩrĩo ndamũrehire nyũmba gwakwa tũrarage nake kũndũ kũrĩkũ, rĩu aratũire gwakwa, ndarararaga nja after that 2 days. Na nĩho rĩu harakinyire mareka atĩa, marakĩhĩtania biũ, Kezia arathiĩ na njĩra ĩyo nake arathiĩ na njĩra ĩyo, no ndama-advise ngamera atĩrĩrĩ, ona mwatigana mwaheana space, heanai space no mũtikarehe maũndũ macio online. No ndiaiguire, matianjiguire, rĩu nona maũndũ marokire online, na tondũ magĩkinyire online rĩ, to nginya mwaki wa kana no nginya wotwo kana ũkĩhorie nĩguo. Nĩ wakorwo ũkiuga, nĩ ũrakorwo ũgĩtarĩria wega mũno na nĩ wangenia, tondũ nĩ ũratarĩria ta mũthuri wĩkindĩrĩkĩte mũno na nĩ wakenia, na njũĩ na mwĩrore nĩ egũkena. Nĩ wakorwo ũkiuga Dennis nĩ akoretwo agĩũka gwaku mũno na agaikara na nginya rĩngĩ manoka na family yaku. Hĩndĩ ĩno yothe gĩtiribũ gĩothe wĩna mũtumia? Ndĩna mũtumia, no ndigĩikaraga single. Mũtumia ndekũrehe thĩna rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩngĩria arata mũno, kana relationship yake nginya na Kezia ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ndakũrehe thĩna tondũ wa mbere mũtumia akwa na Kezia rĩ, they are good friends, gũtirĩ ũndũ mahithanaga. So na Kezia nĩ ekũmũhe maũndũ make, nake ũyũ akamũhe maũndũ make tondũ gũtikĩagaga ũguo, na ndarĩ na thĩna ona hĩndĩ ona ĩmwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua Kezia akiuga maikara gwakwa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũtumia akwa mboekire nĩyo kana in fact
tulikuwa tunaishi kama family kama brothers na sisters huko, unaona. So uti hindi ona ĩmwe aigua ũru nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio, ona nĩ akenaga mũno tondũ namenya rĩu ndakũhumbĩra na nguo nĩ wanyita. So that is it. Ndenda ũtũtheririe ũhoro wĩgiĩ Naomi nĩ atwĩrire atĩ nĩ magĩkorwo magĩkomania na cokora reri-inĩ, ũhoro ũcio hau ndenda ũtherie wewe wĩ ta mũrata wa Dennis. Ũndũ wa mbere rĩ, ndauga tuonanire tu na Naomi mũthenya ũmwe tu, na nĩ mũthenya ũcio ndatwarire Dennis athake pool. After hau rĩ, onake no mũira na no ekwo interview rĩngĩ rĩ, niĩ ndiarĩ whether is true or not. Ndingĩenda kwaria maũndũ itoĩ ona maũndũ iterĩtwo, na ndingĩhota comment anything ũhoro-inĩ ũcio tondũ ndiĩ kana nĩ maheni, na no njuge rĩngĩ nĩ maheni tondũ rĩ, angĩkorwo Naomi augire nĩ akũgeria juu chini gũthũkia kĩhiko kĩao rĩ, probably no ũkore maũndũ macio nĩ ma maheni, yani with my assumptions, no ũkore maũndũ macio nĩ ma maheni of which ndingĩhota kũmenya kana nĩ maheni, so ndingĩenda comment ũndũ itoĩ. Na tondũ nĩ mũgĩtindanagia na Dennis rĩ, na Kezia nĩ akorirwo agĩtwĩra kĩndũ kĩnene mahĩtanagĩria na Dennis nĩ gũkorwo Dennis nĩ mũndũ wa gathikati na nĩ mũgĩtindanagia nake. Hihi mwena-inĩ ũyũ wa Karinda we Dennis ũmuonaga atĩa? Ũhoro wa mbere mahinda marĩa mothe tũkoragwo na Dennis rĩ, tũkoragwo twĩ in a business, nanyita tũtikoragwo tũthiĩte handũ ũguo gũ-chill kana something. Nĩ either twathiĩ handũ crusade, nĩ either twathiĩ handũ kesha official, yani kĩndũ kĩrabatara rĩrĩ manager, nanyita. So maũndũ-inĩ maingĩ rĩ ni God is serious, na nĩoĩ ũguo God is serious ona angĩkauge haha, ona sometimes ona no ũkore ona tũtirathekania ũrĩa twĩ serious, nanyita. Ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ na ndirĩ ndamũkora maũndũ-inĩ ta macio ũguo, ndirĩ ndamũkora for sure. Ndingĩhota gũtararia ũhoro wa airĩtu. In fact niĩ Dennis nona tiga hau twathiĩte nake na twathiĩte pool tũgĩkora mũirĩtu ũcio, na angĩkora nĩ mũrata we tondũ nĩ makĩmenyanĩte na nĩ akĩmũkuire, gũtirĩ handũ hangĩ twathiĩ na mũirĩtu tũgathiĩ na yani in mind twathiĩ he mũirĩtu, nĩ wanyita. Na ti kũmũhithĩrĩra wamũhithĩrĩra nĩ wamenya arata ona ngĩndĩkĩtia nĩ ka ndingĩmũhithĩrĩra na nĩkĩo rĩrĩ kana nĩ wĩra ũragĩ-protect. Kana nĩ wĩra ũragĩ-protect. Aca niĩ ndingĩmũhithĩrĩra tondũ wa mbere rĩ, ndirauga nĩ mwega, ndinoka handũ ndauga atĩ nĩ mũndũ mwega, na tũtindanagia handũ, no ndauga nĩ business. So mahinda-inĩ maya mangĩ rĩ, niĩ kaĩ ndiĩ kũrĩa rĩ, nanyita, tondũ na ndĩ na mawĩra makwa, bado ndĩ na andũ angĩ ndĩra manage, na bado ndĩ na kambuni ndĩrawaki nacio, na no iragĩbatara, no na rĩu tũtigũtinda nake day and night, no na ndĩ na shughuli ciakwa. So mahinda-inĩ macio mangĩ rĩ, he is free to do anything, no maica nĩ make, he is free to do anything, no ndĩ nake niĩ, ona Kezia ngwĩciania okorwo he mũndũ ni trustete bado nĩ Kezia twĩna Dennis, tondũ ndarĩ aigua icio ona ĩmwe atĩ nĩ tuonekana handũ horu, nĩwanyita. Tondũ ona haha tuonekana na Naomi rĩ, no ndera Naomi maũndũ macio ti mega, na Naomi mwenyewe nĩoka a confess auga niĩ ndiakeneirie ũhoro ũrĩkũ. So is a clear evidence that niĩ ndiendaga mũndũ ũrĩa tũratwara nake rĩ, kana ndĩ hakuhĩ nake rĩ, akorwo in a mess, nĩwanyita. So nĩ ngitagĩra mũno makĩria. Na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkĩmakorwo ũkĩmũmanage account ciake na kĩ. Na Kezia haha nĩ akorirwo agĩtwĩra atĩ wĩra ũrĩa Dennis mũno mũnene arutaga mũnene piũ kambuni yake nĩ ya Kakara. Rĩu Kakara ici mũkĩhũraga nake tondũ ũkĩrĩ manager wake. Agĩcihũraga thaa cigana? Okay, niĩ rĩu ta hau rĩ, na rĩu macio nĩ Kezia wauga, niĩ ndingĩhota kuga tondũ wa mbere rĩ, na mĩati atĩ ngĩtindaga gwake kana twatindania kana maũndũ make maingĩ nĩ ingĩ. For example tuge hena kambuni athiĩ, hena kambuni ya approach, ni hau rĩu nĩho ningagĩrĩra, nĩwanyita, hau nĩho thia, yani clear business and clean business, ni icio nĩcio nyingagĩrĩra tondũ icio nĩ irabatara manager. Gakara no karagĩbatara manager, ndigwĩciria, nĩwanyita. So ndingĩhota gũkorwo ndĩ handũ hau, na niĩ nĩ nyethaga mbia ciakwa na mwena ũngĩ, onake nĩoĩ ũguo, ona mũtumia wakwa nĩoĩ atĩa, ona Kezia mwenyewe nĩo. So niĩ ndingĩhota kũmenya ũguo araugire ũhoro wa Kakara rĩ, ndiũĩ
tondu hau hatigabatara maundu mariku maundu macio so ndiũĩ ũhoro ta ũcio. No nĩ ũĩ we cũkũra Nairobi nĩ akĩhũraga andũ kakara tondũ nĩ ũkĩonaga online. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩguo mũkiugĩte rĩ Ithuĩ tugĩte. no mĩa rĩu nĩ ũrakĩnjĩra na maũndũ nĩ maũndũ na maũndũ mekuo so either is true or not niĩ ndirapingana na maũndũ ma mũndũ either akorwo nĩ makara nĩ maheni it's fine it's fine is a public opinion nĩ ũrĩa mũkũnyita na ũrĩa mũkwamũkĩra maũndũ marĩkũ so we wamũkĩra nĩ ma na wamũkĩra nĩ maheni so niĩ ndinapingana na ũndũ o wothe. Haya, Proka Chupa, we niwe manager wa Dennis. Na hena mũirĩtu ũĩkaine ta Daisy. Daisy okire kwanyu rĩ? Daisy rĩ atĩ gũka gwitũ? Yes, ati Kwanyu ka namenya nĩ brand cũkũra Nairobi. Yes. Rĩu rĩ Na we niwe manager? Dennis rĩ nĩ a introduce Daisy harĩ niĩ akĩnjĩra kairĩtu gaka rĩ nĩ ngwenda gwa support wanyita na ngĩenda gwa support rĩ wambere nĩ ngwenda ũmenye atĩ Kezia rĩ ndenda support a female artist na wanyita tondũ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũhĩtanĩria maũndũ-inĩ macio rĩu akiuga no haha niĩ either eke atĩa kana eke atĩa nĩ ngũmũ support nĩgetha ndĩmuonie atĩrĩrĩ no nginya ndĩ mũndũ ũrahitanjwo nĩ andũ aingĩ tondũ ndingĩgĩthiaga na males everywhere I go ndathikĩrĩria to nginya ngona athuri atheri kana anake atheri kana kĩ nona I have to interact I am a brand na no nginya njĩke maũndũ marĩa bataire gwĩka either amenyeka either assumption iria ciothe ũkorwo nacio rĩ niĩ ndikũmind wanyita no nĩ ngũrũgama na mũirĩtu ũyũ tondũ ndona wa mbere ena kĩheo gĩa kũina na akĩhe thikĩrĩrie wanyita ngĩona mũirĩtu ũcio enyewe rĩ ndingĩkiuga ndagĩteithio no ngĩmwĩra bado rĩ consider family akĩnjia hĩ gwĩka ũguo nĩ ngũ-support mũirĩtu ũyũ either maũndũ marĩa makumĩra maumĩre na maekumĩra no nĩ ngũrũgama nake tondũ nyĩmbo ciake nĩ ciangenia na ngwĩciria nĩkĩo aroire ikinya rĩu rĩa kũrũgama na mũirĩtu ũcio nginya marakĩrekeria kolambo wanyita na ngwĩtwo ndĩmbice mũno niĩ ndirarĩ kuo shoot na ndirarĩ kuo rwĩmbo rũkĩrekondwo so ndingĩhota kwarĩria maũndũ rĩu-inĩ macio tondũ niĩ ndĩrarĩ busy on other sides so ũguo noguo ndũmĩrĩri ĩrĩa heire na ngĩona sawa we support mũndũ ũcio no ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndakĩmũria. Ndenda kũria atĩrĩrĩ nĩ uga atĩ Kezia ndendaga Dennis agĩ support aini a female maybe hana korwo na instance Dennis ana kĩgeria gũ support mũini ningĩ magagĩkorwo na kaũndũ gatakĩrĩ kega kagarakaria Kezia. Wambere tondũ ona niĩ mũtumia akwa bado no tũkorwo na tũ issues rĩ no mĩa nĩ airĩtu anini nĩ airĩtu anini that means makuona na female handũ meciragia absolutely how na yani no mĩa wendo ũrĩa makwendete naguo rĩ meciragia ona kũu nja mũirĩtu ũcio muoneka nake rĩ akwenda tu oro ũguo wanyita so nĩ makoragwo na meciria maingĩ na meciria macio nĩmo ingĩra mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ mũirĩtu aeherie meciria macio piũ tondũ meciria macio ithuĩ tũtingĩhota kũmacenjia twĩ ta athuri ao wanyita meciria macio wĩnamo nĩmo ũkorwo wĩnamo either makumĩrie kwega kana kũũru wanyita ũtananyita mũndũ ũguo rĩ nĩ ndakũnyita na mũirĩtu rĩ na hena evidence ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ũcio atĩ mena ũndũ na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio tondũ no ũkore at the end of the day we nĩwe wethũkĩria thutha wa gwĩthũkia meciria maku ũkiugaga hena ũndũ ũrathiĩ na kĩ na mbere wanyita na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ atĩrĩrĩ ndikuga nĩguo kũrĩ ũkona mũirĩtu ũyũ rĩ every mkipatana msichana yoyote you are dating you are in love wanyita nĩkĩo ũkoraga nginya mũthuri ũmwe nĩ eraga thayũ tondũ wainũka nĩonekia na mũirĩtu muma nake nĩonekia na mũirĩtu muma nake ũgakora nginya mũndũ rĩmwe nĩ abit hakiri wanyita ũgakora nginya wĩka maũndũ mangĩ through maũndũ macio werwo wanyita so mũndũ nĩ ekoraga in a situation nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa aragerera. Yes, tukiume hau mũndũ ũgwĩtwo mami wa Kezia na nake nĩ tũraririe nake na nake arakorwo agĩkũgweta atĩ nĩ mwathire kwa Dennis kwa Kezia na hena issue ararĩzire araiga atĩ Dennis ndarĩ atwara cukari kwao
Rĩu ngũria we wĩ ta mũthuri rĩ, mũragĩthiĩ kwene moko matheri nĩ kĩndũ gũtara Dennis mũkĩgũre narĩ kĩndũ? Wa mbere rĩ, thikũ ĩyo twathire rĩ, kana mũthenya wa mũico ndiĩ kana thikũ ici ingĩ nĩ athire moko matheri kana ndathiĩte. Mũthenya ũrĩa twathire na nĩguo warĩ wa mũico rĩ, niĩ twakinya Kamwangi rĩ, in fact niĩ ndekire ga shopping kanini hau ũguo na tũgĩgakua na kĩingĩrio ngari-inĩ na tũgĩtwara ga shopping karĩa twagĩtwarire. So niĩ mahinda macio twathire rĩ, nĩ twathire na ga shopping na ngwĩciria ona Kezia mwenyewe nĩ mũira, tondũ no makĩamũkĩrire kanyamũ karĩkũ, kanyamũ kau no gatigakĩrĩ kanyamũ kanini, nĩ ga shopping we kanini karĩ ho. Na twagĩthire niĩ hĩndĩ ĩyo twathiĩte nao, so no mũgĩ confirm tondũ rĩngĩ no agĩcoke o haha nĩ aga confirm maũndũ macio. Na no arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis we ona ndarĩ acemania na aciari a Dennis na ndoĩ kwa Dennis. We ndũrĩ wakorwo rĩngĩ ũkĩũria Dennis kana ona ũkĩrĩ mũrata wake na obvious mũrata no nginya agĩtwo mũgĩthiĩ handũ, ndũrĩ wakorwo Dennis nĩ akoretwo nĩ arĩa twara aciari ake gwa Kezia? Ni ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, tauma kũu rĩ nĩ twaririe ndeto nyingĩ mũno tũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ mokaga o mwahĩtania rĩ, kaĩ tũtangĩthondeka mũthenya ũngĩ tũke tũgĩkenanĩre, tigũka nĩ ũndũ wa kũhĩtania kana kĩ, tũke tũkenanĩre. Then issue ya gũtwara kana kuonanithia aciari rĩ, na mĩa rĩu niĩ ndikĩrĩ family ciao niĩ, so ndingĩhota kũmenya na ndingĩhota kũmenya gĩtũmi nĩ kĩĩ, tondũ actually ndingĩhota kũmenya ona hanini, ona ndingĩgeria gũtarĩria nĩkĩ, tondũ ndingĩmenya, nona tondũ tiga kũrutithania wĩra rĩ, niĩ ndirĩ family yao, kana no okorwo ndĩ uncle at least nĩ ingĩkĩmwĩrĩte nĩ tũgĩbataire kuonana kana kĩ, no tondũ niĩ ndingĩhota kũingĩra maũndũ macio rĩ, niĩ ndirĩ ndakinyĩrĩra nginya kũmwĩra ũhoro ta ũcio. No Kezia nĩ njũĩ nĩ onete mami wa Dennis, so makĩria wa hau rĩ ndingĩhota gũkorwo ngĩmenya. Ke ngũrie kĩũria kĩngĩ ona okorwo nĩ personal. Hihi we tondũ nĩ ũkĩrĩ na mũtumia rĩ na nĩ ũkĩrĩ na mũirĩtu wene rĩ, we nĩ ũkoretwo ũgĩtĩki ikinya rĩu rĩa gũthiĩ kwa mũirĩtu gwĩtagwo kũhanda ithĩgĩ kana rĩngĩ gũkĩmenya na kũgĩra nguo? Aca, ndirĩ ndathiĩ, no okay, my wife rĩ, sorry to say so, yani mamu wao rĩ nĩ apacire na ithe rĩ ndakoragwo, yani agĩpacire rĩ ngwĩciria matikoragwo atĩ handũ atĩ mũngĩthiĩ no anyita, so mũndũ twacemania nake nĩ cũcũ wao na nĩ mwega mũno makĩria na nĩ atwendete, na ona twagĩa kana nĩ akahoire maũndũ mega mũno tuonana ũrĩa tuonanĩire, so yeah ũguo. Na oho rĩ, mamu wa Kezia nĩ araugire atĩ Dennis gũtirĩ hĩndĩ anoya thimũ yake akamũhũrĩra makaria, atĩ thimũ iria ahũraga nĩ cia kuga mũirĩtu waku nĩeka mũgĩre ni maũndũ ta macio. Hihi ũhoro ũcio ũngiuga atĩa? Hau naho ndiũĩ, tondũ tũtigĩtũranagia hamwe, ndikũmenya hĩndĩ ĩrĩa marahũranĩra thimũ kana matarahũranĩra, macio nĩ maũndũ mao personal, ndingĩhota kũmenya maũndũ macio na hanini. Macio nĩ tũgacokerio nĩ Dennis. Niĩ ndĩrakwĩra mwĩroreri, niĩ tondũ nĩ ndĩtambũrĩte nĩ njũĩ nĩ ngũtigĩra nĩ twaria na Dennis na nĩ egũkorwo agĩtheria maũndũ mamwe marĩa, tondũ naniĩ ta macio mahataniyo ta macio na ndingĩkĩmenya kana macio ma kũhũranĩra thimũ. Na nĩ tũthiĩte tũkĩaranagĩria na Kachupa na nĩ arakorwo akĩaria wega mũno, niĩ nĩ angenia, nĩ araria kindĩrĩte ta mũthuri. Na DPP ndĩkoragwo kĩrĩ na kĩũria. Kachupa nĩ ngwenda we nĩ ũrona andũ online makiuga atĩ ũrĩa ũthũkĩtie mũciĩ wa Dennis nĩ Daisy, na gĩtũmi kĩu kĩrĩa marakiuga ũguo rĩ, Njambe kaira njũrĩtie ũguo rĩ, we ũĩ Daisy aigana arĩa moaine na Dennis? Niĩ hakwa njũĩ Daisy ũmwe o ũcio mũkĩmũĩ, Daisy Paul. Njũĩ Daisy Paul, na makĩria wa hau rĩ, o taguo ngũmwĩte Dennis nĩ informire nendaga gũteithia mũirĩtu ũcio musical rĩ, ũguo noguo njũĩ. Wa kerĩ rĩ, wanjũria atĩ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrakĩrĩkana atĩ Daisy nĩ ũthũkĩtie mũciĩ wa Dennis. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni waku nĩ anini mũno, nanyita nĩ anini o ta niĩ ũguo ndĩ mũnini, so nĩ mabataire kũmenya they have a long way to go, nanyita, so niĩ ndingiuga
nä ndäicä å thå kä tie må ciä å cio tondå ndigwĩciria nĩkĩo gĩtũmi ona ti gĩtũmi kĩiganu by the way tondå ona gĩtũmi gĩa kũrara nja bado rĩ ndigwĩciria kĩarĩ ndĩicĩ nanyita so niĩ ndingiuga nĩwe gĩtũmi ndingiuga niĩ personally ndingiuga nĩwe na kuma Kezia athiĩ we nĩ mwarĩ mwaranĩria na Kezia kana magakorwo rĩngĩ makĩarĩtie na mũtumia waku nĩ tũĩ tondũ ithuĩ tũtikĩhĩtanĩtie na Kezia nĩ tũkwaria ona tũrarĩtira na mahinda ona nĩ tũkwarangia nanyita tondũ niĩ ti nĩtũhĩtanĩtie nake so we must talk nona no nginya hũre ta mũrata na yani maũndũ ta macio na hihi we nĩ ũgeretie maybe kwaranĩria na Kezia na Dennis wone ũrĩa kahinda gaka rĩu rĩrĩa Kezia agĩthiĩte ũgerie kũmarehe amwe tondũ ũkĩrĩ arata othe rĩ wone ũrĩa mangĩcokanwo niĩ rĩu tiga gũcokanwo tondũ niĩ mwene personally niĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ etha space yaku na wewe ethe space yaku nĩkĩ tondũ mangĩikaranĩria rĩ nĩ mangĩkire maũndũ matarĩ mega so niĩ personally niĩ nĩ ndama-advise atĩrĩrĩ wetamba wethe space yaku na wewe wethe space yaku nĩ maũndũ marĩa niĩ ndonire so rĩu thaa ici rĩu after hau rĩ ĩyo nĩ afterwards after maybe few weeks or few months nona nĩguo ngĩmenya atĩrĩrĩ no macokanwo kana matingĩcokanwo nĩgetha rĩrĩ mũndũ akorwo amenya atĩrĩrĩ no hote gũikara itarĩ Kezia no hote gũikara itarĩ Dennis nĩ makinya marĩkũ ndahĩtĩtie rĩu after hau rĩ after some time nĩrĩo ũngĩhota kũ approach mũndũ rĩu akũhe rĩu feedback yake nĩgetha okorwo arona ĩ sawa rĩ nĩ aikare sawa na okorwo arona ndarĩ sawa rĩ nĩ gwethwo andũ arĩa mangĩka atĩa mangĩcokanĩrĩria mũciĩ ũcio ũrũgame rĩngĩ na hihi mũkĩaranĩria na Dennis hihi nĩ ũraigua akĩgweta ta ngĩenda magĩcokanwo kana maũndũ ta macio wa mbere mangĩkaigua makinye hau rĩ mũndũ nĩ anogete na ũrĩa ũngĩ so even at this moment tondũ ti thikũ nyingĩ hĩtũku bado mũndũ arĩ o ũrĩa arĩ nanyita so ndingiuga atĩ yani o mũndũ arĩ side ciake nanyita yani ũguo nĩguo kũrĩ koguo Chuma Moto niĩ ndirakĩona ta akĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ nĩ araria wega mũno na nĩ aratarĩria wega nĩkĩo nginya ciũria nĩ mũkindĩrĩku ye ona ũrĩa aratarĩria ciũria na nĩ aratũkenia mũno na nĩ njũĩ na mwĩrore nĩ agũkorwo mũndũ nĩ akena na nĩ akorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno na ona hangĩkorwo hena ũndũ tũtorĩtie no wandĩke hau comment section-inĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona raithi o rĩngĩ tũngĩenda kuoka atĩ nake koguo no ũrie kĩũria gĩaku hau na nĩ tũgũka tũmũrie na nĩ tũgũkũrehera andũ othe nginya Dennis Kezia onake angĩkorwo akĩoneka angĩkorwo na ũndũ ũngĩ angĩkiuga no tũkũrehe rĩngĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra maũndũ maya mothe tiga angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa thutha kwĩna Castro twĩna yes nĩ tũkũmũrehera ona matua gũcokanwo no tũkamũrehera tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngwĩhoka Ngai tondũ Ngai nĩ njũĩ Ngai ti wa gũtigithania bũrũri na nĩ njũĩ nĩ megũcokanwo nĩ megũbanga nĩ njũĩ nĩ thaa ici nĩ kũihũranĩria maihũranĩirie tondũ ndamathimania erĩ ũguo erĩ nĩ andũ mendanĩte na nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ megũtuĩka marĩ andũ a gũcokanwo tiga angĩkorwo na ũndũ ũngĩ DPP niĩ nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ acio nĩ mathĩtwo magũtũrania hamwe mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũka ihuhũkanio na kaingĩ ciũkaga gũtũmia koguo angĩkorwo Dennis na Kezia gwakĩrĩtwo he andũ magatũrania hamwe believe me o kĩrĩa gĩgoka nĩ magũgĩkorwo magĩtoria na angĩkorwo gwakĩandĩkĩtwo andũ aya tia gũtũrania hamwe no gũgagĩikara koguo kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV o hamwe Castro Media Chuma Moto o hamwe na FM show kũu guothe tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩmũ update na tũmũrehere andũ othe maragĩkorwo makĩhutio tũgatigĩra nĩ twamarehe magakiuga their side of the story nĩguo story ĩno yothe tũgĩkorwo nĩ twamĩchambua ũrĩa kwagĩrĩire na waru wa Gataramarĩ njĩra andũ no mende kũmuona na no nyende kũmuona ona niĩ waru ũcio wa Gataramarĩ waru no kũgwetwo aragwetwo no na itahingĩte Makuro Kachupa wenda ũhe cũkũra ya Nairobi na Kezia ndũmĩrĩri yaku na ũrĩa ũkĩmendithĩria we niĩ mbere Kenya mbenjĩrĩrie cũkũra ya Nairobi ndĩmwĩre kĩhiko nĩ kĩritũ by the way kĩhiko ti kĩhũthũ na ona nĩ mwenye nĩ ũyũ ũguo so ingĩendaga space gaka maheanĩte rĩ agatũmĩre wega mũno makĩria ahote ku differentiate ũrĩa araikara na ũrĩa araikaraga angĩkorwo no wende mũciĩ wake ũcoke
twiho nĩ tũkũmũteithĩrĩria twarie na Kezia na maũndũ mothe makorwo me sawa. Nake Kezia kahinda gaka maheanĩte ga space gaka maheanĩte, onake ecokererie mwenyewe one kana no ahote gũikara ũguo araikara kana nĩ wega maikaranie na Dennis, na enda Dennis no tũkarie na Dennis kĩhiko kĩao gĩcoke. Ũguo noguo ingĩhota kũmera na kaba thayũ. Action, tushaanza. Yes, na Macro Kachupa no kĩtũhingĩre na ũndũ ũrĩa ũngĩenda kuga na ũgĩtũhe handle ciaku channel, na ũngĩkĩhota no ũkĩhane namba rĩngĩ mũndũ ũngĩkenda kũmanĩnjĩrwo, na no ũtwĩre ũrĩa wĩkaga wega nĩgetha no akona mũndũ ũngĩenda kũmanĩnjĩrwo ta page ũguo kana kĩ. Wa mbere niĩ ngoragwo ndĩ video director, so nĩ shootaga video. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũshutĩrwo video, nĩ shootaga video na nĩ shutĩire andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩ shutĩire Shukra, Nairobi, ona angĩ anene mũno makĩria. So no nyende ona ngũrutĩre wĩra. Bado nĩ ngoragwo ndĩ social media manager, nĩ manajaga page na for now ndĩra manage page makĩria wa 5. So ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na ndĩ mũini bado no nyinaga. So bado no nyende mũkinye harĩa mwena wa YouTube mũsubscribe Macro Kachupa wa Katambe Kashike kana Katambe Kashike. Ũngĩ search Katambe Kashike nĩ gũgũtwara, na ndĩna rwĩmbo rwerũ mũno rwĩtwo Gĩtama na rũngĩ rũroka very soon. Njokerie kambuni ikoretwo inyitĩrĩire mũno makĩria, tondũ niĩ gũkinya haha nĩ gathabarĩ onawe nĩ ũyũ ũguo Chuma Moto. So kambuni icio no nyende gũcokeria ngatho mũno. Links Furniture and Home Decor ikorwo haha Gĩthũrai. Ngai amũrathime mũno makĩria, na Mount Kenya Kitchens and Cabinets Ngai amũrathime mũno makĩria. Acio nao me mwena wa Nanyuki, madira na kitchen design, cabinets, wardrobes and everything. So may God bless you so much. Thank you mũno, na maũndũ mothe no makwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo Kaba thayũ. ona niĩ nguga kaba thayũ. Njĩtagwo Karanja wa Gatwa handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Tuonane mũthenya ũngĩ tũgĩtwarithia ndeto ĩno na mbere, tondũ ndakwĩra ũguo ndagũ-promise Dennis kana Shukra ya Nairobi onake no nginya tũgũkorwo tũkĩmũrehe haha, tũmũikarie gĩikaro, tũmũrie ciũria, na nĩgetha maũndũ makome makwagĩrĩra. Ngai amũrathime na ngĩũririkanio rĩngĩ. Subscribe hau ũguo, tondũ gũ-subscribe gũtikĩrĩ kĩndũ kũrĩhagio. Nĩ wega ũga-subscribe na nĩgetha ũgatũnyitagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ tũmwendete mũno.